Na mwiroreri ni twacokereria ni ikereka ria keri na ria muthia na ngikorwo ni hindi uranyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya Mathaga Maitu muthenya wa umuthi tunyitanĩire na mutungatĩri Reverend Peter Muraguri wa Kamau na niwe mwambiriria wa thukuru cia the Green Cottage. Na tugicokereria ri kirathi kia wanu ni gekio gikierekeire uguthia atia riu kirathi kia wanu ri twathomithia ni ciana citu tutiahotire gukorwo twina kio na koguo miaka igana ona ni twathomithirie natharĩ magithia thukuru ingĩ tondu tutiarĩ na space handu tũkwambĩrĩria riu niguo tweciririe atiriri riu ti wega tutũre o nursery reke twandĩke mwarimu wa primary na tukiandĩka mwarimu wa primary mwaka-inĩ ũcio wa 1994 na mwarimu ũcio nĩ arutire wĩra mũnene mũno wetagwo John agiteithĩrĩria ciana aciari makĩenda mũno ũmwe wa ciana icio agĩkorwo arĩ wa Kanjũra wa area no tukĩmũ approach atũteithĩrĩrie gwa Kanjũ hone hake handũ tũngĩambĩrĩria cukuru nĩ atũmire tũgĩe na West Green Cottage na nĩ twagĩakĩire ciana na arutani tukĩambĩrĩria kũrikurutia arutani tioire cukuru ya andũ moyaga irathi ciana igũrũ aca ona itakinyĩte nĩ karĩa rĩu ga kĩrathi 1 nĩ mũgĩthiĩ kĩrathi 2 ka class 1 gathiaga class 2 ka class 2 rĩu ka class 3 twathire tũkũrĩte ũguo kahora nginya mwaka wa 2003 nĩguo twekire our first kana kĩrathi gitũ kĩa mbere kĩa class 8 na ũgĩgĩtara kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia mwaka nĩ mĩaka 15 ĩrathiĩ gũkinya hihi mwaka mũhĩtũku mũrarĩ na mini grade yake gũtirĩ mwana witũ ũtabsombetwo na twĩna ciana makĩria ma 1,400 iria ciĩtũkĩire cukuru ĩno mwaka ũcio ũrahĩtũkire tũrarĩ na ciana almost 40 iria ciarĩ na 400 na ciothe icio nĩ national schools na ciana icio cingĩ ciothe mini score itũ ĩkwo average twarĩ na 379.5 ũngiuga nĩ kĩĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo mũkĩhota gũgĩa na ciana nyingĩ na nĩ ireka wega ũũ ũhotani ũyũ ũkĩte nĩ ũndũ wa kũmenya wĩra ũyũ nĩ Ngai ũtũhete tũrutithanie wĩra na hamwe nake we nĩ mũndũ ombire na ithuĩ tũgĩtuĩka akũhe mũndũ ũgĩ nĩgetha gatuĩka mwagĩrĩru wa gũtũra bũrũri ũrĩa ombirwo ikare na atuĩke mũndũ wa umithio na mũndũ ũgũtuĩka mũndũ ũngĩhũthĩrwo na ahũthĩke bũrũri wake wega thĩinĩ wa participate na gũkũria bũrũri wake rĩu nĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wa ũnyitanĩru wa aciari na arutani ona ithuĩ ta management ya cukuru na wĩrutĩri mũnene mũno wa andũ acio othe stakeholder othe nginya ciana ũhoro ũcio nĩ ũkĩte na njĩra njega mũno ningĩ kũiguithanĩria maũndũ tondũ indo ici ti citũ ona gwaka cukuru ũyũ tũtiakĩte na indo citũ nĩ bithi ya ciana yoka tũgatuĩka faithful tũkaheana indo citũ kũrĩ mĩako na kũ-improve facility iria cia ciana kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũronania atĩ makĩria ya gĩcunjĩ kĩnene mũno makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa andũ arĩa marĩkĩtie ma university makoretwo na ũgĩ wa kũmateithia hakiri kũmenya maũndũ no matirĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ macio maũndũ marĩa mathomete matingĩhota na thirikari nĩ ĩrĩ na mũtaratara wa gũrehe mũtaratara mwerũ wa mathomo ũrĩa ũrĩtigagĩrĩra mũndũ nĩ amenya to gwĩkĩrĩra kĩgeranio ũhĩtũke class 8 ũthiĩ ũhĩtũke secondary nĩguo ũthiĩ university atĩ ona no ume class 8 ũĩ ũndũ ũngĩgũteithia mũtũrĩre waku na ndũthiĩ na mbere na gĩthomo hihi ta Green Cottage nĩ atĩa mũreka nĩguo gũtigĩrĩra ciana nĩ ciakũra na njĩra yothe thĩinĩ wa Green Cottage ũhoro ũcio nĩ tũramenya wega mũno thirikari nĩ ĩcirĩtie na njĩra njega ũhoro wa mũndũ kwaga o gĩthomo tu kĩa meciria no gĩthomo gĩa kũruta wĩra na moko make ũndũ angĩthondekera umithio na moko ũtiga ũhoro wa wĩra wa tai ĩrĩa ĩtagwo white collar job ũhoro ũcio nĩ mwega mũno nĩgetha ciana citũ cionio ũhoro wa mũndũ kwĩĩkĩra kaũndũ na kwĩhe umithio kuma kwĩ kaũndũ kau ahũthĩrĩte ũgĩ ũrĩa athomete kuma cukuru ũguo nĩ wega mũno na ithuĩ ta Green Cottage nĩ tũreciria ona okorwo nĩ tũgũkũra next level ona mbere ya gũgĩciria gwaka kĩndũ ta university Ngai angĩgatũhe ihinda ta rĩu nĩ tũreciria gũkambĩrĩria a technical institute thukuru ya kwĩbundithĩria wĩra wa moko nĩgetha ciana citũ iria igĩgakorwo cirĩkĩtie na kũu nja rĩ cikagĩa handũ ha gũthomera
maundu macio ma mundu kuruta wira na moko make na kutuika kiria we endete thiini wa uturo wake. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ hihi mũndũ mũrutwo ageragĩra gũkũ thengia mabuku marĩa mangĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ? Nĩ twĩkaga a lot of counseling. Nĩ twendaga ciana citũ mũndũ emenye we no, tondũ na rĩrĩa tũgũthomithia tũthomithagia ngurubu, aca tũthomithagia an individual, na nĩ twendaga mũndũ ũyũ agatuĩka mũndũ wĩũĩ na mũndũ actualized thĩinĩ wa ũtũũro wake. Koguo nĩ twĩkĩrĩire mũno ũhoro wa kũmenya career ĩrĩa mwana endaga gũgatuĩka, na nĩ twendaga mũno ona makorwo mena ũngai mũingĩ mũno, nĩ ũndũ bũrũri ũrĩa tũrĩ, ũrĩa mũthũngũ oigaga the days are evil. Bũrũri ũrĩa tũrĩ, ciana citũ nĩ cire exposed kana nĩ cirekereirio kũmenya maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega, ona maũndũ ma gũciĩtĩra outside people kana resource persons. Ũhoro ũcio nĩ tũrera kũũkũria mũno nĩgetha tũrere a whole person. Nĩ ũkoretwo kuo kwa ihinda iraihu mũno wĩ ta mwarimũ, na ũngĩrora gĩthomo thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ na thukuru cia andũ kĩũmbe kĩrĩ ũtiganu mũnene mũno. Gap ĩno ĩngĩninwo atĩa nĩguo gũtuĩke quality ĩrĩa mwana arauma nayo Green Cottage no arauma nayo thukuru ya mũingĩ? Ũhoro ũcio nĩ challenging mũno, nĩ ũndũ mwana nĩ akuma gũkũ athomithĩtio wega nĩ arimũ committed, kana akorwo gũkũ tũrĩ thukuru ici cia private kũrĩ imwe citakoragwo na icio cia honest, handũ ha gũthomithia mwana cimũthomithagia kĩgeranio ĩrĩa twĩtaga drilling, no citimũthomithagia gwĩkĩra own research. Mwana ũcio nĩ agĩaga na thĩna mũno athiĩ secondary, tondũ mahinda marĩa maingĩ kũu nĩ endagwo ekĩre research na atuĩke mũndũ very dependent. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkagĩra hau, nake mũndũ ũrĩa mũthĩni nĩ akoragwo arĩ ona thĩna, na nĩo thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra bursary na njĩra njega nĩgetha mwana ũrĩa mũgĩ ũhĩtũkĩte wa kũrĩa thukuru cia public ndakarekererio orĩre, tondũ ciana cingĩ nĩ ciwĩstagwo ciĩ njũgĩ cikorĩra, tondũ ciagire mũndũ ũngĩka atĩa ũgĩciteithĩrĩria, na aciari ao magakorwo matoĩ atĩ nĩ kũrĩ bursary na nĩ kũrĩ andũ mangĩarĩrĩrio mahote gũteithia mwana ũrĩkũ ũcio. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena hinya a private rĩ, koguo mũndũ no athiĩ akore mwana wa public kũrĩa na nĩ aremetwo arute igongona rĩa o mũgĩtonga gũ support mwana ũmwe. Ciana icio rĩ, ona ikĩagaga bursary rĩ, twaga gũte ciana nyingĩ mũno, na andũ aitũ arĩa meka nyamũ matuĩke erutĩri nĩgetha bũrũri witũ, tondũ wĩna andũ aingĩ ogĩ moragĩra, matigacoke kũrĩra oro ũguo. Ciana gũkũ gũtirĩ ũndũ mũnene tũngĩkorwo tũkiuga kana thukuru o yothe ya primary atĩ kũndũ kwĩna ciĩko cia ũremi mũnene, no ciakinya secondary maũndũ ma mĩgomo magakorwo magĩakĩrĩria mũno. Ũhoro ũyũ umaga ha? Thĩinĩ wa thukuru cia primary rĩ, mwana nĩ akoragwo arĩ muonererie ũhoro wa eko nĩ akũherithio, na nĩ metigĩrĩte kũherithio mũno, na ningĩ arimũ na gũkũ primary nĩ nyonaga ta marĩ a bit serious no ũhoro wa discipline, ti mwana ndangĩrekererio atũrĩke oro ũguo. No ona kũrĩ ũguo thukuru ici citũ cia private onacio nĩ cirĩ problem ciacio, tondũ aciari nĩ makoretwo marekereirie ciana ciao mũno nĩ ũndũ wa mawĩra mao. Aciari magakorwo me mawĩra-inĩ mũno, aciari magakorwo me biacara-inĩ mũno, eventually hakagĩa na gap ya mwana gũkorwo atigĩirwo o mũirĩtu wa wĩra kana gatigwo arĩ wika. Koguo mwana ũcio ona agĩkũraga ona agĩrĩ na discipline kũrĩa cukuru nĩ athiaga kũrĩa mũciĩ-inĩ akũrĩte na maũndũ mangĩ ma kũresist, such that ona agĩthiĩ secondary akoraga rĩu kũu nĩ agĩa na a bit of freedom, na rĩu ona gũcanũka gwake rĩ agacemania na angĩ acanũku makĩrĩrĩirie makama introduce ra maũndũ maingĩ. Ũmenye rĩu kũu nĩ mwana wa mũthĩni nĩ acemania na mwana wa gĩtonga. Mwana wa gĩtonga nĩ exposed na nĩ agũturĩini mwana wa mũthĩni nake akona maũndũ macio membega mũno. Koguo rĩrĩa makwaria rĩu mũndũ ũrona ũndũ mwerũ na mũndũ nake wona mũndũ wa influence mambĩrĩria gwĩka maũndũ macio, macoke makore mwarimũ nake mũndũ mwĩthĩ umĩte university kũrĩa kũragomagwo. Rĩu mũndũ ta ũcio agacoka agatuĩka rĩu nĩwoka gũthomithia mwana ũrĩkũ ũyũ, ndarakĩya match mwana ũyũ kĩrĩa kũmũtara kana kĩ ako behave ta ũrĩa aratiganĩirwo nĩ lecturer wake, agoka athomithia nde maũndũ mangĩ extra life skill arathomithia mwana ũyũ. Koguo ciana ici cigakũra ciĩna maũndũ
mehitho-inĩ na underground movement njũru mũno cia ũremi itarĩ tamed, such mwana ũcio angĩgacoka atuthũkĩrwo nĩ waganu ndangĩtiria makũgera ngero ĩrĩa ũtaiguĩte. Rĩu thirikari nĩ ĩrakambire wega mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moru atocini wa macukuru, ciana kũgera na ngero, ona ungumania wa indo cia mũingĩ macukuru-inĩ. Ona korwo nĩ arĩa matuĩtwo nĩ macukuru macio anene amo kwaga kũmenyerera indo iria maranengerwo nĩ thirikari mahũthĩre wega. Rĩu ciana cigatetaga na cikagũrũka ikambĩrĩria gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Rĩu ũhoro ũcio thirikari ĩno nĩ ĩthiĩte yandrecete mũno, na aciari nao nĩ marathiĩ magĩthomithagio ũhoro wa kuoya responsibility ya ciana ciao. Nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ ũgĩthiraga, na rĩu nĩ aciari nĩ makwenda mũno mongerere ma step up further. Ũhoro wa ũngai wongererwo mũciĩ, wongererwo thukuru, na wongererwo cukuru na bũrũri-inĩ, nĩgetha tũtikatahane ta andũ a western kũrĩa ciana kwĩna this too much of children rights. Mabũrũri ma nanja ona gũkũ githĩ twatwire children rights. Ona mwana nĩ atwara mũciari igoti-inĩ, mwana agatwaraga mũciari igoti-inĩ. Ũguo ũcio ti ũhoro mwega, nĩ ũndũ mũciari erĩtwo spare the rod spoil the child. Mwarimũ ikwarĩ reka gũthomithia mwana ũrĩa ũkahĩtithia kamwe gatũtũ ihiga rĩa gĩthĩi ngingo, na nĩkĩo maũndũ makoraga andũ amwe makarigwo moimĩte kũ, no nĩ ũndũ nĩ marekereirio nĩ Ngai ũrĩa marekereirie wĩra wake. Haya, kĩgeranio gĩa mwaka ũyũ kĩerekeire kwambĩrĩria hĩndĩ o yothe gũkinya mweri wa 11, mwĩharĩrĩirie atĩa na ũrongoreirie atĩa? Nĩ twĩrĩte ciana citũ tũtikwenda kũigua kaũndũ koimĩte na nja getagwo atĩ nĩ ũratũmĩirwo kĩgeranio kĩiyĩtwo atĩ nĩgetha ũke atĩ wonia arĩa angĩ gũtuĩke atĩ Green Cottage nĩ ĩratuĩkire advantage of other schools. Na ta mũtungatĩri, tondũ ndĩ mũtungatĩri, ndingĩthomithia andũ ndũkanaiye njoke kũiyĩra ciana kĩgeranio. Mathani marĩa 10 he rĩmwe riugaga ndũkanaiye, koguo angĩkorwo njĩraga andũ ndũkanaiye njoke ndoka gũkũ cukuru nduĩke nĩ niĩ mũici wa kũiyĩra ciana cia andũ arĩa angĩ kĩgeranio. Nĩ niĩ ngũkorwo ũrĩtwo ihũra nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo ndegete gũtũũra ũrĩa njugaga. Koguo nĩ twĩrĩte ciana citũ na arutani aitũ maceti ciana citũ into high mood ya gũthoma, nĩgetha mathiĩ kĩgeranio-inĩ matarĩ na emotions, marĩ prepared, mahetwo confidence, nĩgetha magĩka kĩgeranio gĩkĩ maperform ona makĩria ma ũrĩa maperformĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩũria gĩakwa kĩa mũico, kĩoneki gĩaku ta mũndũ na ta mũtongoria wa thukuru ũyũ nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩakwa ta mũndũ nĩ gũgakena mũno ndĩkĩrĩirie ũrutani ũyũ wakwa ndaheirwo nĩ Ngai. Ndeithĩrĩirie andũ aingĩ biũ gũgatuĩka andũ a bata thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na andũ athomu, na nĩ ndĩrenda mũno Ngai atanjoete kuma gũkũ thĩ a high level high school ya ciana ici, na ndĩkĩrĩrie na a very nice TVET technical training school. Arĩa angĩ magoka thutha wakwa nĩ ndĩramera mũngĩgathaka Green Cottage University niĩ nĩ ngakena mũno a long term, no my short term plan nĩ secondary school, na already nĩ twakwaĩte plot mwena wa Thika. Nĩkĩ gũtongoragia? Niĩ ndongoragio nĩ gwĩtĩkia Ngai na kũmenya ndĩ na rĩtana njĩtĩirwo rĩa ũtungata wa andũ a Kenya na kũheana hinya wakwa wĩra ũrĩa Ngai aheire, mũno makĩria kũrũa na ignorance ĩrĩa yarĩ kĩambĩrĩria ĩmwe ya tenets cia independence, ĩkũrũa na ũrimũ na mĩrimũ na thĩna. Nĩ ũgeretie ĩkũrwo wĩna andũ makĩria 1,400 ũgereirie moko-inĩ maku. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku. Nĩ tũgũcoka haha kĩgeranio kĩauma nĩguo tũkĩmenye hihi tũgahoro wathirĩte kwambata na igũrũ kana nĩ ũgakorwo ũkinyĩtie ho. Na mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya Mathaga Maitu mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũnyitanĩire na Reverend Peter Muraguri wa Kamau, nĩwe mwambĩrĩria wa thukuru cia Green Cottage, na ningĩ nĩ mũhunjia na kanitha wa Anglican, na nĩ mũthuri wa itũũra, nĩ mũthuri wa Gĩgĩkũyũ mwena ũyũ wa Kĩamũmbi kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Kahawa West. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, Ngai enda tũcemanie mũthenya ũngĩ ta wa ũmũthĩ mathaa ta maya. Thank you.